menyaga andu aria etei mari na gikeno makiria andu aria aganu no kugacira maragacira nie ngwenda muthikiriria wakwa tukorwo turi group-ini ya andu aya akeri aya maragia ndeto cia mwathani mahoreire aya matangiambiriria kwaria ndeto nyingi matambite gwiciria wega haha turi turaria turi ithuiki aca tu presence ya Ngai iri haha Ngai iri haha hamwe na ithui roho wa Ngai iri haha hamwe na ithui ni tugika let us guard our tongue rekei tukiaria maundu matukwaria twitigire Ngai tondu mandiko marauga aria metigirite Ngai andu aya matatigirite Ngai ni maregenyukaga ni mariaga makahuna makaria mundu uria kwenda ni manyua kira makunywa makanana makariwa makwenda Ngai ni athuire mundu mwitei Demuririkane na muvibo shethi ana Mordekai demuririkane Ngai moigwara demuririkane ngarutoro diva tumiane maitwa yanige shago tukataira Jehova mandiko marauga ithuothe ni tuitiririo maguta angikorwo ni twitikitie Kristo na tukaumbra Kristo ni mwathani na tugakorwo turi horo-ini uyu wa Ngai ithuothe turiitiririe maguta where you has an anointing na anointing yo uhetwo ri it is not a priestly anointing it is not a kingly anointing or a theodary anointing it is an anointing of itself where tondu gutire mundu ungihota kuruta wira wa Ngai gutire mundu ungihota kuwerewa kigo kia Ngai gutire mundu ungihota gwathikira maundu ma Ngai gutire mundu ungihota gwathikira kanitha kana mwiri wa Kristo atari no hakoyo ogwo ni wega tulirikanage ati we are all anointed and we can do all things through Christ who strengthen us no tuhota gwika maundu mothe to tuliitiririe maguta